Nirugambirwa gukunyita ugeni thiini wa mutamburuko witu wa mohoro kiondo gitu gikire kiihuru kia mohoro twikunyita ugeni nigetha twikorwo twikuihurira maria mothe gwatindo kimathirwo kuma kundu gutiganite na wa mbere tukurutire ngufia ni gutweterera thiini wa mohoro maitu guku gwa Kameme TV na kwa ihinda riri twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. It would be very good because you start building the women capacity. Let the women come out and fight it with men. Gikundi kimwe kia magavana kuga ni gikaregana na BBI angikorwo riendekithia rio rurarugama gavana ni muthuri munini wake no nginyagia korwo ari mutumia riti kumurikwo weru. Na ithio ene itura tuga no mwaka tumiake na ciana ikurara thiini wa nyumba iyo. Ciana mugwanja gutigora matini wa muingi thutha wa nyina na ithe guikio ngono ni thigithigi ya Kenya. Andu 38 kuohwo kĩoho gĩa ciumia 3 kana marĩhe faini ya ciringi 5,000 mwena wa Thika thutha wa kwagarana watho wa kũhĩtana na COVID-19. Na muiretu umwe na ciana ciake igire gutuma thabarĩ kuma ndũnyũ njerũ mokĩte nginyagia Nairobi makihoya ũteithio niguo nyina ũrĩa ũkomete Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩeri 2 arigitwo. Orore gegi gukinyiti ogeni guku gwa Kameme TV ni geto Nungari wa Kamau we corona waga ki wa muthoni aikurehera ripoti ici na njira ya cieko. Gikundi kimwe kia magavana riu nikihitete gutungio regani ripoti ya BBI agikorwo rendekithia riria riheanitwo ripoti ni no ria kuhinyiriria ati agikorwo mundurume ni worethagite kia ugavana no mwaka munini wake akorwo ari mutumia urethagite kana mutumia urethagite munini wake no mwaka akorwo ari mundurume riti kuroboyo miereno yokete orere gavana ya matanyitwo gutungana muthenya wa rucio na mutongoria wa bururi odumwe na mutongoria wake ODM Raila Odinga. Kuri na nduga muno rethegea gatagati ka magavana thutha wao kugia na mirugamo ngurani igi ripoti ya BBI na mamwe ma mendekithia maria mari ripoti-ini ino. Gavana rume marenda riendekithia ria kumahinyagiriria gucagura atumia tanini ao makihitaitanira giturwa kia ugavana rieherio kaimana guku makiuga andu othe mabatie gucemanagia kiharo no ti kuhinyiririo gucagura atumia. I think we must not go back on the gains that we have seen as a country. Gavana wa Migori Okodho Bado wa Bungoma Wycliffe Wangamati odumwe na wa Meru Kiraito Murungi ni maugete atumia mafatie gwikirwo hinya wa gushidana na arume ideti kugererio gacira-ini tagaka ga kuonania tamatari na hinya. We have had in this country very powerful women who have fought and succeeded in obtaining various seats, maybe parliamentary, even Senate. I think this issue is with the National Assembly. It is nowhere in the BBI report, the issue of qualifications. Ona kuri uguo gavana wa Kitui Charity Ngilu ni okirire miario ya tatuaya akiuga riendekithia riri ni riega na rifatie kuhitukio o uria riri. It would be very good because you start building the women capacity and they also start to learn, how to run for office. Gavana ya mekwaragia hindi ya gĩikaro kia magavana kiria kirathie na mbere mwena wa Naivasha na kiria kiahariirio thutha wa kiria mari na kio kiumia kihituku kaunti ya Nairobi kuharagana hatari na wĩiguano wothe. Muthenya wa rucio ni matanyitwo gutungana na mutongoria wa ODM Raila Odinga odumwe na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Ladies and gentlemen of the press. Maya mokete riri unyiti barua ripoti ya BBI uhuritwo njeki thutha wa atongoria kuma ndũrĩrĩ iria ciekuruhanagia na ũrĩithia wa mahiũ kwiranĩra ni megukorwo makimenyita baru thutha wa mamwe ma mateta mao maria marari namo kumurikwo. That pastoralists support PPG. BBI. The entire region supports BBI. I've had 4 meetings
to discuss the issues of pastoralists. And in all those 4 meetings, we had the President and we had Right Honorable Raila Amolo Odinga. Our issues are going to be taken on board. There is no question about it. Atongoria ya mekwaragia hindi ya gikaro na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga thutha kwihita gutongia riboti no ya BBI uregani guku makiuga matimurikitwo na njira yothe ni riboti ino. We are in total agreement with this group. And we'll walk this journey together. Oria matuko marathie no gwatongoria ngurani marathie na mbere kuhinguka ngoro na kuheana mawoni mao megiĩ riboti ĩno ya BBI rĩrĩ mĩhang'o ya kũngania thaĩri milioni 1 iria cigũkorwo irĩ kĩambĩrĩria gĩa kũrutithia wĩra riboti ĩno ya BBI itanyĩtwo kwambĩrĩria kũnganio. Kũringana na mũtaratara ũrĩa wĩrĩga kũrekererio a Kenya mabatie kũrika mĩhang'o-inĩ ya referendum gwekinyeria mweri wa 6 mwaka ũkĩte. Na tukimurika riboti ingine ati ciana 7 kuma itũra-inĩ rĩa Karadi ward-inĩ ya Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia matigĩtwo ũramati-inĩ wa mũingĩ thutha wa nyina na ithe gũikio ngono, ũndũ ũrĩa umanĩte na ndũgamano ya mũgũnda mwena ũcio. Muthoni wa Kere nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Laikipia na riboti ĩno makĩria. Aikari aya arĩa maheirwo broti mwaka wa 2012 maugĩte atĩ kũgaywo kwa broti ici kwarĩ na ungumania, kuona atĩ broti ici tiagairwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na oho thirikari kwaga kũmahe maratathi ma kuonania broti ici nĩ ciao. Kĩrĩa kĩgirĩtie itũra rĩrĩ rĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mwĩyendo wa atongoria amwe, tondũ mokire makĩhenia aikari aya tũrenda kũmũiga wega nĩgetha maendeleo mamũkinyire gũkũ, mwake nyũmba njega, muheo plani njega ni county government of Laikipia, no macokire makimaturira buroti uria itagiriire. Buroti ya 50 by 100 yatwarirwo 25 by 100, undu uria utari waiguikana nginya Kenya ngima, gutari kwaiguikana undu ta ucio. Riu guturite ngucanio tondu mendaga itigare buroti imwe nigetha merigerie nacio. Kariuki uria niwe mwene broti ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthario na ũrĩa ũtuthũrĩte ngwe mũingĩ-inĩ thutha wake gũikio ngono nĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire broti ici. Mũtongoria wa nyũmba 10 itũra-inĩ rĩrĩa akiuga matũraga maikarĩte na hao tondũ matiũĩ rĩrĩa magoka na gũthamithio broti ici, amu thirikari ndĩretĩkĩra kũmahe maratathi marĩa magĩrĩire. Rĩu nĩ tũrigĩtwo atĩrĩrĩ, ithuĩ kaĩ tũrĩ ao tondũ tũthiĩte kaunti maita ta 50 tugathi nginya kwi DC tugatwarwo tugetwo ni DO na tutionaga suluhisho. Riria athi kuoneka andu aya manyitanaga aya matutunyire buroti makahakana, ithuĩ tugatunywo buroti. Oho aikari aya maugĩte atĩ thĩna ũyũ wa mĩgũnda nĩguo cũngĩrĩire kwaga ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Mũngĩrora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ no muone ũrĩa rĩtariĩ, nĩma no muone atĩ ti itũra rĩikarĩtwo wega, atĩ nĩ buroti, tondu ko nĩ buroti nĩ andu mangiakite wega, no tutingihota gwaka tondu gutura thogothogo. Thirikari ya kaunti nĩ yũrĩtio gwĩtĩkĩra gũteithĩrĩria aikari aya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maheo taito cia mĩgũnda yao na kũhota gũthiĩ na mbere matarĩ na guoya wa andũ a nja kũmatunya buroti ciao. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mwarĩ wa Kariuki akiuga no ahoe thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra aciari ake nĩ marekererio na kĩhoto nĩkĩoneka. Tutihotaga gũthoma tondũ tũrĩ o kanyũmba kanini na tũrĩ madiscolas tondũ nginya hau nĩ tũtihotaga gwĩka homework, na rĩu tondũ twathamĩra haha tũkũhota gũthoma wega na tũrahoya thirikari moke matũteithie nĩgetha aciari aitũ mohoro nĩgetha tũhote gũikara wega. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, rĩakwa nĩ Muthoni wa Kere. Tukiuma Laikipia tuthie nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu na andũ 38 kuma mwena wa Thika nĩ matuĩrĩirwo kĩoho gĩa ciumia 3 kana faini ya ciringi 5,000 oro mũndũ, na nĩ thutha wa kwagarara watho wa kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Maya mokĩte orĩrĩ miungururio ya kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 ĩnyitithĩtio thing'a guothe bũrũri-inĩ. Mũrĩrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Andũ 38 kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu marokire gũkinyio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Oscar Wanyanga kũrĩa mathitangĩirwo mahĩtia ma kwagarara mũkana wa kafyu na watho wa kũhĩtana na COVID-19
uria wagathikirwo ni thirikari. O tiga mutumia uyu umwe uria wina mwana wa mieri 7 wiguirirwo tha, aya angi othe 37 matuirirwo kioho gia ciumia 3 njera kana faini ya ciringi 5,000 o mundu niguo marekererio. Kila mtu kuonea huruma sababu mtoto, lakini nitakufungia kifungo inaitwa kubeba na mgongo. Unajua kifungo ya kubeba na mgongo ni gani? Inaitwa suspended sentence. Ukipatikana na kosa lolote within 6 months, hii itachange kuwa kifungo ya ndani. Na wandu 80 aria maraikirio ngono ni maabitha borithi tauni-ini ya Naikuru kirabu-ini gia Sebs magikenia irabu-ini thutha wa mathaa maria magathikitwo ma kuhingwo kwa irabu ni makinyirio mbere ya mucirithania Lilian Arika kuria marekereirio na faini ya ciringi 2,500 o mundu. Guku nao ene irabu icio magikora haceke na gavana wa Naikuru Kenya Njui akianirira kuhingwo kwa irabu icio kwa ihinda ria thikũ 60. Let this also be a warning to those who think that you can hide from the police, but you can hide from the virus. So we will not allow anybody to continue endangering the lives of our people in pursuit of economic or financial benefits. Na kuo kaunti-ini ya Murang'a andu 23 ni maikitio ngono ni undu wa kwaga kwihumba irembeko cia gukuneka kanua na maniuru. Riri nacio irabu 3 ihingitwo na ene cio magatunywo marua ni undu wa kuhingura irabu mathaa maria matagiriire. Na nituguthii na mbere tondu murimu uyu urathio ukiongererekaga na ni kuhana ta andu ta maratarathikiriria. Riu andu mangikiaga guthikiriria ni tugukihuthira watho na tumanyite tumatwara igoti-ini matuike a gutuirwo nigetha tukigitire. Ni turiirwo ni arutani tana ni undu wa murimu uyu na tugathika andu angi nginya micii-ini gwitu. Andu ni metikire gwikira karembeko ka maniuru na mahote gwithamba moko, na waremwo ni gwithamba moko ugure ga sanitizer karauma ciringi 100. Mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na andũ arĩa maragarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 rĩu ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a guothe bũrũri-inĩ thutha wa ataaramu ũgima wa mwĩrĩ kũhithũria atĩ wagarari wa mawatho maya nĩguo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwambatĩra gwa ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũcio. Ameshikwa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ni wega mundu agifundithio tane kinyirirwo ni wega gwikira karembeko ka maniuru na gukorwo gikire nyumba mahinda-ini maria magikiagiriire. Tugithie na mbere ni ati andu 19 nio makuite kumana na murimu uyu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 guku bururi-ini. Umuthi andu 756 nio monekanite na murimu uyu wa COVID-19. Ona kuri uguo arwaru 728 ni mahonete murimu uyu na gukinyiria namba aria mahonete 42,659 kaunti ya Nairobi niwe tongoretie na arwaru 371 kaunti ya Mombasa 82 kaunti ya Kiambu 52 Busia 59 kaunti ya Naikuru 18 kaunti ya Meru 8 na kwa kaunti ya Laikipia andu 4. Na kwa ihinda rĩrĩ gũkĩragwo na cia ndithũrũ nĩ cigeikagiria twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tu nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ. Ndukae kwenyenyia mũtambo no thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ gwĩtũhe mawoni maku makĩgie mohoro marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkĩria kũrĩ mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, kana ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ 21182 nĩ tũracokereria. Ndukae gũthiĩ haraya.
nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze 3-3. Nilishinda kiasi 1222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from 3-3. Mimi naitwa Bernard Mishule Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, naitwa kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felistas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheriot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Lodo ningewaelezea waendelee na kucheza, hata wanaro kote, hata wadulele. Kwa ni rahisi kama 1 2 3. 3 ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Every time you play Lotto, 25% goes towards supporting good causes around the country. From March this year, you have helped entire communities in need. Nilikuwa nakuja kuchukulia aunti yangu chakula, juu ni mgonjwa hatokagi kwa bed. Sasa nimefurahia sana, nimeshukuru sana. You have helped the sick to receive treatment. I am a beneficiary of the ultrasound machine donated by Lotto, and with it I was able to go for surgery and it was successful. Now I am fine, fully recovered and back to work. You have enabled our sportspersons to become national heroes. They are doing very good job for sponsoring the championships like this. And thanks to you, schools around the country have received facilities so that pupils can focus on their studies. We donated 40 tables and 80 chairs for the school dining hall. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Wataipenda, ataipenda, and them, pia yeye, na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Nitwagicokereria ikerekani ria kere tutanagithie na mbere nyambe mureke ndumiriri ciaku kuri ugo mwena wa Facebook. Ari mundu aikiugetagwo Ndagi Kinyozi Gathaite aikiuga kihoto kia mutheni ki moko-ini ma Ngai. Family yo ya kuma kuri ugo mwena wa Laikipia ni giteithiririo. Iyo ni ndumiriri yake nake mundu gugitwo wa Maria kuma kuri ugo mwena wa Mai Mahiu aikiuga atumia ni mahuranire utongoria tondu andu mendaga methurire atongoria o no ti gukihinyiririo. Thengie muno makiria Jack Ngugi wa Mbui aikiuga Nungari ni mucii munene Kameme aikiuga kuma kuri ugo mwena wa Ndaragwa ni ngatho ni undu wa ndumiriri nake mundu gwitwo Magikaru aikiuga Nungari ukiri kuo muno kuma kuri ugo mwena wa Jafini ni ngatho muno makiria moi wakwa wa Bisho gwitwo Chege agikiugaga wakirugama o takarithi. Tugithie na mbere
Family imwe kuma mwena wa Ndunyu Njeru kaunti ya Nyandarua ni mambikite thabari ya maguru merekeire Nairobi magietho teithio wa mbeca niguo mwe wao ahote kurigitwo thina wa munyiginyigi uria agire thutha wa kuwirwo ni tiri kware-ini imwe iria rutaga wira. Mary Muthoni akoretwo thabari-ini kuma mwena ucio wa Ndunyu Njeru toria wa Mbui wa Njuguna aratutariria. Family imwe kuma mwena wa Ndunyu Njeru Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua magumirwo ni murigo muritu wa gwetha mbeca cia urigiti thutha wa nyina wao gukoma thibitari wa Kenyatta kwa ihinda ria mieri 2 kumana na mutino wa kugwirwo ni tiri kware-ini. Mary Muthoni ni nyina wa ciana 6 na tungirwo ni mutino ari kware ya Ndunyu Njeru tariki 26 mweri wa 10 akiruta wira wa kuhura kagoto kuria amomokeirwo ni tiri na kigia na wathe wa munyiginyigi kuria riu akoretwo akiamukira urigiti thibitari-ini wa Kenyatta. Kuma rĩrĩa mamu akomire thibitari aroragwo ni mama witũ ukoragwo kuu Mathare. Ciana ciake ciambikite thabari ya maguru kuma Ndunyu Njeru merekeire Nairobi muoroto ari kungania kigina kia muigana wa ciringi 500,000 iria nyina wao arendekana niguo arigitwo munyiginyigi guku makiuga matire na hinya wa kimbeca amu thutha wa andu aitura guthagania harambe makiria ma 6 mahotete kungania ciringi 60,000. Ire rucini tene tena ciana ici citu tuthie na bara tuthi tukihothithagia tuone kana tukuona mbia cia mam cia gwikirwo cuma. Family no ikoretwo na murigo muritu cianda-ini kuona wira wa nyina niguo uraroretwo iguru riu magikia ritana kuri andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mahote kuiganiriria mbeca na nyina wao arigitwo. Koguo ni tukwenda andu a wendi mwega wabici cia thirikari iria ciromboyanagia na mundu wina thina toyu maingirire na nigetha tuone family ino toni atigite ciana 6 iria cirarorwo ni ciana iria ingi na nigetha matigathi na mbere kugia na mathina ma meciria kuhuta na maundu mangi. Ungienda guteithiriria family ino no utume uteithio waku kuhitukira namba ya thimu nio 07 03 218 267. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ripoti ya Kega tugekihoke nimeyokorwo magiteithika tukimurika ripoti ingi oro ya Keha. MCA wa ward ya Hell's Gate gicune kia bunge kia Naivasha kaunti ya Naikuru ni akwite. John Njuguna uri wekaine muno ta wa Suzi akwire umuthi akiamukira urigiti thibitari-ini wa Nakuru Nursing Home kuria ararigitagwo homa ya COVID-19 iguru ria ndwari ya shukari iria akoretwo nayo. Wang'ombe wa Maina na ripoti ino makiria. John Njuguna Jengagi ukite kirikimako kinene kuri bunge ya kaunti ya Naikuru kiumia kimwe tu thutha wa speaker wa Naikuru Joel Kairũ kurugamia cikaro cia bunge no kwa ihinda ria ciumia 2 thutha wa aruti a wira amwe o ũndũ ũmwe na MCA amwe kwirikana mari na homa ya COVID-19. Kiuma kiha kinene na maithori thibitari-ini uyu wa Nakuru Nursing, MCAs matiganite makiyumiria gwitikia na maitho mao riri mwiri wa Njuguna uguthamagirio nyumba-ini ngurani ya kuiga miri. Makiaria giikaro-ini na andiki a mohoro, gavana wa Naikuru Kinyanjui o ũndũ ũmwe na speaker wa bunge ya Naikuru Joel Kairũ ni macakaite gikuũ kia Njuguna makimugweta ta mũtongoria ũrĩa arutĩire wĩra-inĩ wake wa ũtungata kũrĩ mũingĩ. Mheshimiwa Njega ũrĩa ũroĩkaine mũno ta wa Suci ararĩ mũtongoria wa kwĩhokeka, mũtongoria ũrendete andũ ake na mũno makĩria ũrĩa ũratũmĩraga mahinda make maingĩ mũno kuruira andu ake muno maundu-ini ma githomo na ahuria biashara tondu muno Hell's Gate ni kundu gwa thamaki koguo ni tukoretwo twina mathina na ahuria biashara cia thamaki na akoretwo muhari-ini wa mbere kuruira haki cia aikari a gwake. Pole sana kwa family na andu a Hell's Gate. Mheshimiwa Jega arali chairman wa security na governance
anerarwagira muno maundu ole gavana uga madu athamaki kuria Naivasha ndarikana niarehire nginya motion ya kuga korido cia kuria Lake Naivasha ciguru na nginya kahinda kamwe nituthitangitwo twi nake nitundu akurira andu acio akuria Hell's Gate. Speaker Kairo ni oritie muingi gwikirira mawatho ma ministry ya ugima wa muingi megie kuhitana na gutherema kwa homa ya COVID-19 akiuga murimu uyu uri kuo na ni ugwati. Murimu uyu wa COVID wekuo koguo andu ni magirire memenyerere tufuate mutaratara uria twiritwo ni thirikari niguo tuhote kunina murimu uyu. Uyu ni MCA wa keri gukua kuma gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha thutha wa uria wari MCA wa Lakeview Karajaburu gukua mutino-ini wa barabara mweri-ini wa gatatu mwaka-ini uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Haroge kuhuruka uhoro kuma kuri ogwo kaunti-ini ya Naikuru. Tugithie na mbere mihango ya kunina muthianiriro wa ngari barabara-ini na tauni-ini ya Nairobi yahota gukinyanira ona ihenya thutha wa mutaratara wa kwarahura ukui wa thi na ceceni kana na reri ceceni na itiganite guku kaunti-ini ya Nairobi gukorwo igikinyanirio kuringana na ruhonge rwa reri guku bururi-ini. Mihango eno yambiriria ni guthie na mbere na kuguna andu aingi guku kaunti-ini ya Nairobi o ndomwe na kunyihia uthukangia wa maria maturigiceirie toria Maina Kihumo aratutariria. Aikari ya Nairobi mahuthagira ithaa rimwe na thavari mundu agithie wira na ithaa rimwe hwaini mundu akiinuka ni undu wa muthianiriro wa ngari barabara-ini. Na kuringana na ruhonge rwa reri o muthenya makuaga gatagati ka athii 30,000 nginyagia 40,000 kuhitukira mugithi kuria gukoragwo na miugithi 3 kiroko na 3 hwaini. No kuringana na mihango iria itwarithitio na mbere kugacirithia ukui wa mugithi guku Nairobi, namba ya athii ni tanyitwo kuongerereka thutha wa ceceni ingi 10 cia ukui wa mugithi kuongererwo na miugithi 11 iria igukorwo igikua athii. That number will translate from 30 or 40 to around almost 150,000 people per day, and ultimately we are trusting that we'll be moving 3 million passengers per month through these stations. Minister wa barabara na waki James Macharia hoigite wona mubango uyu warikirira ugukorwo ari kiguni kinene na kwehereria athii angi kigiriko na wanangi wa mahinda barabara-ini ni undu wa muthianiriro wa ngari. Congestion has cost this city billions and billions of shillings. And so, as we develop Nairobi City, as we look at the future of the Nairobi City, we had to make sure that we integrate the road transport and the rail system. Durumeni ito icigo-ini itiganite ta Mutindwa, Githurai, Embakasi na gicukiro kinene kia Nairobi mihango no ta ya gaturu hindi ya mahanda mirogithie na mbere meharĩria-inĩ ma ũrugũria wa ũkui ũyũ. We have now gone and built 10 new stations within the metropolitan, and now we have brought in diesel multi-units. And the significance of that is that you see the current trains that we have, they only have the engine is on one side. With the diesel and that means that when the train arrives, say to Kamau, you have to take out the head and take it to the other side, and that from a time perspective it costs a lot of time. So we are progressively making very good progress. Kuringana na ataramu ministry-ini ya ukui na waki, miugithi iria ihuthikaga kahinda-ini gaka ithiaga kilomita 30 harĩ ithaa rimwe, indi miugithi iria mieru igukorwo ikihuthika ithiaga na thibidi ya kilomita 50 harĩ ithaa, undu uria ugukorwo ukihiuhia thavari ukui-ini uyu. Once it picks up, a lot of people will appreciate it because of the time that they will use in traveling, so the demand will be more. So we don't only say it will be sustainable, but it may increase in the future due to demands. Ukui uyu na uria ugukorwo kiruguria mutongoria wa bururi ica ikuhi ugukorwo uri kimwe gia kihonia gia kunyihiria andu mathaa ma thavari
na kunyihiria mutheaniriro wa ngari tauni-ini ya Nairobi uria utumaga andu mathie hathara nene ya maguta riria marugamite jamu-ini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Thengio muno makiria Maina Kĩhumo nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũikĩria oro rĩngĩ no thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ amu tũgĩcoka tũkorwo twĩkĩmũrĩka mohoro mangĩ maingĩ o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ciaku iria ũgũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũkae kwenyenyia mũtambo. Cheza loto leo ni leo changamka cheza loto ndeigwa ngenete muno kuigwa mũrũ wa maitũ nĩ cindĩte milioni ĩmwe wa mbere niĩ nĩ ndamũraga ngoro ngamwĩra icio mbeca ndũnathiĩ ngagũre gacukari roto nĩ amaheni ĩrĩaga andũ maramenyekana akanjia no egũthiĩ na mbere nĩ mandira kaĩ na mahinda ma gũteanga no ũmũthĩ Yana ndari ajira na hĩndĩ ugaga thigeregere niĩ nĩ ingĩugĩte mburoko nĩ ndacira njĩta inani atĩ mwarĩ wa maitũ toka ndona ngari ciauma thutha ndoria ĩkaĩ gũkũ kwĩna kĩ roto nĩ yambio na niĩ kwanza kũmĩthaka rĩu ndaigua ngenete mũno rĩu nĩ ndetĩkia ndũkĩhana toma na gwĩtĩkia Ogo nĩguo kũrĩ rĩu rĩu ndetĩkia angĩkorwo my brother ndamenya gwatirĩ gĩthweri atirĩ kando nĩ ũhoro wa ma nĩ kũmĩthaka mũmake. Changamka cheza loto. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Gold. Hapa Media Max tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Oh yes! Karibu gũkũ thoko ya Haulo. Kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ peke yake. 20 bob peke yake. Na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder ũrĩa ũrainũkana ti nduthi ya TVS. Hapana. Probox fuda ya wĩra brand new. Karĩ gani? Reke tũmũmenye. Mũndũ nĩ Joshua Ng'ang'a. Uma Murang'a County, Kandara, Mungaria, ndĩ mũrehe. Na nĩ hamarĩtwa makwa nĩ Penina Waithĩra, na nĩ tũkũrehetwo nĩ mũirĩtu witũ Esther wa Maitha. Na mbere kuya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha wĩgwatĩre 6408. Ngari ĩno rĩ ũmĩbangĩire atĩa? Ngari ĩno twĩta family tũmĩbangĩire biacara, ĩrute biacara indigiri ya wĩra. Na mbeca icio. Icio ici 1 2 3 4 5 6 408. Haya, mbeca nĩ njaga. Rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha. Rithiti. Rĩu rithiti wĩnayo nĩ weyo. Nacio chavi cia Probox brand new. Hello. Probox nĩ yagwatĩra ene rĩu nĩ mainũka nayo. Neno Probox no ĩkorwo ĩrĩ yaku na tũrĩ na Suzuki Alto. Nĩkĩ wetereire? How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya. Bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 77892 account number wekere bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Penire kuruzi muthuri wakwa uyu witagwo Simon Njoroge na
nĩ arakoretwo na gathĩna ga kũrwara kĩndũ ta wiki ĩmwe thiru, nĩ arakoretwo na mũrimũ wa cukari na nĩguo arakoretwo agĩthondekwo wiki ĩyo ĩmwe, no